Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu. Mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ndakananyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga. Nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa. Kũndũĩra ndarokaga oro-inĩ ngeraga Ngai nĩ wega. Mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra. Nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro. Nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga. Ndiũgũraga na thutha ngĩyũria na ngoro Ciũria ona tata njiguaga ngeriragĩria o gũkua. Ũmũthĩ ũyũ nĩmuonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia. Ndiũgũraga na thutha ngĩyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia. Ndiũgũraga na thutha ngĩyũria na ngoro
ciondo aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Jesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri,
ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie na nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai. Tutiriganite nawe mitambo-ini, wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana utungata-ini uyu twihokeirwo ni Ngai, kigongona kia Ngai, kigongona kia ithe wa muoyo, kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wiho na wina thayo kuma riria twiriganite nawe. Ngai akurathime muno muno na gwike wega, ni tondu wa gukiririria ona ni tondu wa guthii na mbere na kunyitirira wira wa Ngai. Ni wega ni tondu Ngai witu ni atuhotithia gukorwo tukigoma na muthenya wa umuthi, na nikio ndimwiraga ni kiama gukorwo tukigoma na ihinda ta riri. Uguo ni tubatie gukorwo tugicokeria Ngai witu ngatho, tondu twirigaine gatene we twina thiku cigana ona, no Ngai witu ni arithana ni uri utigi muingi. Wi karibu sana andu aria mari thiini wa YouTube, aria mari thiini wa Facebook, aria mari thiini wa bururi wa Kenya, Theophilus TV. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ni wega ni tondu ni mukoretwo munyitiriire kanitha wa Ngai, na aria makoretwo magondereire no magondereire, na ni njui Ngai witu no egututeithia ni tondu wake. Mwathani arogocwo muno. Ngwenda tuingire thiini wa mahoya, na ngwenda tuingire thiini wa mahoya tutongoretio ni ibuku ria Thaburi 12 na kwambiririo hau kamuraini ka mbere, na rekei twambe tuhoe. We Ngai muigua tha, we Ngai mutugi, we Ngai mwihokeku, ni ndakwambararia muno. Jehova, we niwe tweheragiria igeranio ciothe, niwe tumaga tuhituke kigeranio kia muthemba wothe, tuma tuhituke igeranio iria iri mbere. Ngai wakwa, mwathani wakwa, leke utungata uria turi naguo ukugocithie na uguteithie. Thiini wakwa handa roho wa wendo wa kuruta wira waku, handa roho mutheru ndongoria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria unengerete, na ndukareke Ngai kigongona kiama muthinjiri wa thinjiri wira uyu uhotomio ni Saitani. Kigeranio giothe Mwathani kingikorwo mbere kiri mbere itu, kana kingikorwo kiri mbere yakwa, he roho mutheru wa Ngai. Na tondu ni urithana ni uri hinya, njetereire kunyitwo guoko niwe, tondu nduri wadiganiria, nduri watiganiria thuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tutongorie ni tondu ni uri hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi moko-ini maku we Ngai mwihokeku. Ni thengio Jesu kigongona kiama, we utacenjagia na utagarurukaga. Ruo rwa kanitha ni we urui,
tondu we niwe kiongo gia kanitha, o ta uria muthuri ari we kiongo kia mucii. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ni uri na experience ya gukorwo uri kigongona-ini ukirutururwo ugiukirirwo, no ureka maundu mega, no urahonania, no uratungata, ritwa riaku rirotugira. Ni uri na experience ya ukiorotwo, ukiugiririo, no itumumu no irona, ithua no iretwara, tondu niwe mwene kanitha. Kanitha no cia kugiriria Jesu kigongona kia matu-ini, we nduremetwo ni kuruta wira waku, na ndwaremirwo ni kuruta wira waku. Ni wahotanire mutharaba iguru ni tondu wi Ngai. Gutiramakania uria thi bangite na kanitha, no thi ona yorota kanitha, we niwe muthuri wa kanitha, niwe ukuruwirira kanitha, niwe ukuhotanira kanitha, ni tondu ni uri tha. Ithuĩ na ithuĩ tuĩte arĩithi, reke Ngai kigongona kia matu-ini tuikare ta uria we urenda, nigetha tugutungate na mana roho, na tuikare twĩiguĩte muno. Na nigetha ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ici turũthĩrĩirie itikage mwĩhoko na ithuĩ. We wĩ Ngai, nĩ ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa Jumatatũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Aria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, na wĩhokeku waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu araukie ubete thikutatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩ
kwa igasemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga he muoyo nakĩage gwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ndambire kũinamia mũtwe hani itu rĩhĩtũke. Mũndũ nĩ eroragĩra wĩra ũrĩa wĩ mbere, mũndũ akaũrũthĩrĩria akaũrora na ũgathikĩrĩria wega mũno mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti thĩna wĩho kana warĩho, ona ti kũnoga ndiarĩ mũnogu atĩ gũgĩtuĩke nĩ kũhurũka, na ndĩmwĩraga nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, no mũndũ nĩ ambaga kũrũthĩrĩria ũguo kareka itu rĩhĩtũke. Na level ĩrĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai na harĩa Ngai witũ atwerekeirie ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai na nĩ wega kũrĩithagio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ ũndũ warĩ na thĩna na gũtirĩ mĩnoga ndarĩ nayo atĩ nĩ ndaremetwo nĩ wĩra. Aca, no kwĩ wĩra mũritũ ũrĩa Ngai anjĩhokeire, na nĩ wendaga ũgĩ, nĩ wendaga ũmenyo na ũtaũku, na nĩ wendaga gũtongorio na kũrĩithio nĩ Ngai, na nĩ wendaga ũkawĩciria kerĩ, ũkamenya nĩ wabanga ũũ, ndũgecirie atĩ ndaimono ciĩ toro, tondũ nĩ ciaigua nĩ kwabangwo. Ndũgecirie andũ arĩa arĩanĩri ng'ũrũ me toro, tondũ nĩ maigua nĩ kwabangwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo no nginya rĩu ũkamba ũkainamia mũtwe hanini na ũgathiĩ na mbere na maũndũ maku. Na nĩ ithuĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai atĩ thũ ingĩgakũgendera mwena wa rũgongo, Ngai ũyũ agakũgeria mwena wa mũhuro, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ndataũkirwo nĩ igũrũ ũrĩa rĩroiga na ũrĩa rĩraria, ngĩkena na ngĩra Ngai nĩ thengio. No wetererwo mĩtambo-inĩ ĩno wone nĩ watunywo mĩgambo, na hĩndĩ ĩyo wĩna wĩra mũritũ wĩ mbere. Rĩu ndaimono cia mĩgambo ciĩharĩirie gũka kũiya mĩgambo rĩera-inĩ rĩ, Ngai agakorwo nĩ agũthengirie. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na hope nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa makiragĩrĩria na arĩa metagĩrĩra. No nĩ ndakenire mũno nĩ tondũ wa andũ anyinyi mũno, andũ matakinyĩte 10 me thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩno, mandĩkaga ka message ũkona andũ aya nĩ marataũkwo rĩu, andũ aya mwĩ hamwe. Ũguo rĩ, andũ ona mũngĩbanga itarĩ no mũtwarane.
kwa hindi Isiraeli rĩakinyire handũ rĩkĩambĩrĩria gũtaũkwo nĩ Musa, na rĩkĩambia gũtũmaga Musa arĩrĩo, thiĩ warie na Ngai waku, thiĩ warie na Jehova, tondũ ithuĩ tũtihota gwĩtiria riri wa Mũrungu, tũtihota gwĩtiria ũthiũ wa Ngai. Nake Musa agagĩka ũtaguo, tondũ nĩmataũkĩtwo Ngai nĩendete Musa, nĩmataũkĩtwo Ngai nĩakoragwo hamwe na Musa, nĩmataũkĩtwo Musa nũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na kũrĩ matamenyaga, ta Miriamu mwarĩ wa nyina na Musa onaga no brother. Bwana asifiwe sana. Onago brother ya kawaida hau. Ona gwĩciria Musa angĩakorire nyũmba gũtarĩ cai, oria Miriamu amwĩraga ingĩra riko ũruge, ndikwenda ũrimũ, niĩ ndĩrugagĩra arũme agima. Tondũ amuoyaga ta brother. Bwana asifiwe sana. Nĩ Isiraeli kũrĩ ũrĩa ũngĩ rĩramuoya. Ai mũthuri mũnene ndũhikanie. Itherũ rĩrĩa andũ magĩkoragwo narĩo rĩa mũciĩ. Musa ndũhikanie nĩkĩ? Niĩ ndĩkũrugagĩra ũnduĩte mũkaguo. Nĩ Musa na mwarĩ wa nyina. No ndĩrakiuga nĩguo maandĩko makiugĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Na nĩkĩo kuona na makinya ha kũmũkararia mamũkararirie ta brother. Na mũndũ ũgwĩtwo Harũni makĩmũkararia biũ na ũhoro ũcio gĩkinya hau. Ũguo nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ. Nĩ ndĩrakorire kwĩna timu ya gũthiĩ ita. Bwana asifiwe sana. Timu ihotaga ku understand rĩera ũrĩa rĩhana. Timu ihotaga ku understand hĩndĩ ya kũrĩa nĩ ĩrĩkũ na hĩndĩ ya kũnyua nĩ ĩrĩkũ, hĩndĩ ya kwĩhinga nĩ ĩrĩkũ na hĩndĩ ya kwĩhingũra nĩ ĩrĩkũ, na timu ĩtagũtetagia. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai, na nĩ tũkũmĩbangĩra ũndũ mũritaritũ makĩria ma ũrĩa mũreciria, tondũ nĩ mũgũkĩra na wĩra no nginya mũrute. Na tondũ nĩ Ngai ũmwĩtĩte na akamũthura. Ngai ona ndaheire Musa andũ aingĩ, amũheire andũ 70 arĩa kwĩgaĩra hinya wake. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Thaburi 12 twambĩrĩrie hau kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũhonokie Jehova, amu andũ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku. Tũhonokie Jehova, amu andũ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku. Amu rĩ, andũ ehokeku nĩ ahuku thĩinĩ wa ciana cia kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Tũhonokie Jehova, amu andũ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku. Amu rĩ, andũ ehokeku nĩ ahuku thĩinĩ wa ciana cia kĩrĩndĩ. Ona thĩinĩ wa kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ kĩa online, andũ ehokeku nĩ athiru, andũ ehokeku nĩ ahuku. Ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ, andũ ehokeku nĩ ahuku. Kũhuka nĩ kuga nĩ kũhuka biũ, mahukĩte nginya mĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai tũhonokie magerio-inĩ maya.
Ngai tuhonokie kigeranio-inĩ gĩkĩ. Ngai tũma matũ maitũ mende kũigua mũgambo waku, tondũ andũ aingĩ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku. Andũ aingĩ arĩa aigua Ngai nĩ athiru. Bwana asifiwe sana. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, we nĩ wathĩkagĩra Ngai? We nĩ wĩiguaga Ngai? Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wĩyũĩ, we wĩ mwĩhokeku? Ngoro yaku ĩkĩũĩ maũndũ marĩa ĩkanagia? Ngoro yaku ĩkĩũĩ maũndũ marĩa ĩrabanga? Meciria maku makĩũĩ maũndũ marĩa marathugunda? Ndũmenyerere mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kũninũkio hamwe na aya marerwo nĩ aninũku, andũ arĩa aigua Ngai. Ngai ndeithia ndikae kũninũkio hamwe na andũ aya, tondũ mĩkĩre yakwa ya maũndũ no yage gũgũkenia Ngai, tondũ ndĩ mũndũ. No ndikwenda kũhuka thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndikwenda gũthira mũcamo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũhonokie we Jehova, tondũ we nĩwe wahonokirie Nuhu, we nĩwe wahonokirie andũ aku a tene, na wahonokagia andũ arĩa marakũigua na arĩa maragwathĩkĩra. Rĩrĩa wĩ woro-inĩ rĩ, ũkoragwo na mũbango ũrĩkũ na woro ĩno? Nĩ woneke wĩ kuo kana nĩ ũigue Ngai ũmwathĩkĩre? Nĩ ũnyitie ngoro cia andũ tondũ nĩ ũiguagwo ũkĩgwetwo nĩ bishop ũhote kũhĩngĩca andũ meciria. Andũ arĩa ehokeku nĩ aninũku, andũ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku. No we ũraigua mũgambo ũyũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we Ngai ehokera kũigua na kũnyita kiugo kĩa Ngai. We Ngai ehokera kũigua mũgambo wake, ĩtĩkĩra gũcenjia na kũgarũrũka. Andũ nĩ marotete iroto nyingĩ, na andũ nĩ marĩirio nĩ Ngai na icioneki na iroto na njĩra nyingĩ. No ngagoca Ngai wa igũrũ, tondũ hatiagĩte ũmwe kana erĩ aigua Ngai, hatiagĩte ũmwe kana erĩ ehokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ngakenio nĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũyũ ũgũtũhonokia rũcinĩ rũrũ, ũyũ ũgũtwĩhokera ũtungata wake rũcinĩ rũrũ, ũyũ ũgũtũma tũmũigue na tũtigataranĩrio na andũ arĩa maninũkĩtio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na andũ arĩa mathirĩte aigua Ngai. Rekei ndĩmwĩre atumia, athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, andũ nĩ mehithĩire Ngai mũno, ũndũ ona ũtangĩhota kũ understand. Andũ nĩ mehithĩire Ngai mũno, ona ndũngĩhota kũmaerewa. No igũrũ nĩ rĩũĩ arĩa marĩ arĩo. Ngai nĩoĩ arĩa marĩ ake. Ngai nĩoĩ arĩa aigua Ngai. Ngai nĩoĩ andũ arĩa ehokeku. Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũritũhĩire andũ aingĩ. Ũhoro wa kwĩhokeka ndũroneka thĩinĩ wa andũ.
na nginya nawe ni urakorwo utari mwihokeku, ona ni ngakorwo itari mwihokeku wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. No andu maretua ni ehokeku na makehitha wihokeku-ini. Andu maretua aigua Ngai na makehitha kuigua Ngai thiini, makehitha undu-ini ucio wa kuigua Ngai. No andu aria aigua Ngai ni aninuku, andu aria ehokeku ni ahuku thiini wa ciana cia kirindi. Ngai muiguatha na Ngai mutugi ni aturirikane na tutue matigari ma aria aigua Ngai, na ndukeite matigari utari mwihokeku. Ndukeite matigari uwi wonje waku, ndukeite matigari uwi wathe waku, ndukae kwita matigari tondu ni umenyagwo na Ngai ndakwaragiria, ni gutua tuaga Ngai ni akwariria, ni hari gutua Ngai ni anjariria, na ni hari kwaririo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Kwi hindi gukinya na ndamwirite mugambo ucio hindi ingi, andu aria aigua Ngai mambiririe kuhitwo ta nyamu cia githaka. Andu aria ehokeku mambiririe kuhitwo ta mikora iyite bengi. Ukaiguikaga mundu ucio aracario tuko na muthenya ni wanted, no arakorwo wanted niki tondu ni muigua Ngai. Bwana asifiwe sana. Arakorwo wanted niki tondu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha ariu na arithe witu, na Ngai witu ni ari hinya. Ngai ndeithia gukuigua na gugwathikira. Ngai ndeithia gukorwo ndi mwihokeku wira-ini uyu, ona to wira-ini tu. Thiini wanyu kwina iritu na ni athaka. Thiini wanyu kwina atumia na ni athaka. Thiini wanyu kwina arume na anake, andu a mithemba yothe na ni athaka. Ngai ndeithia kwihokeka thiini wa ngoro-ini cia atumia aya, ndeithia kwihokeka thiini wa iritu aya, ndeithia kwihokeka thiini wa arume aya, tondu Ngai ni Ngai. Kwihokeka tiga gutua no kwa mbeca, kwihokeka tiga gutua no kwa indo cia thi. Wihokeke nginya hari mundu na mundu uria ungi. Wihokeke nginya hari mundu na muratawe. Wihokeku twiciragia no wa mbeca, no reke twihokeke nginya wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Tuhonokie Jehova, tuhonokie muno Mwathani, tuhonokie we Ngai mwene hinya, tuhonokie we Ngai mwene thayu. Amu andu aria aigua Ngai ni aninuku, ona nie ndigwitara ndi muigua Ngai, ona we ndugetare we muigua Ngai, no twahoya tuhonokio ariu na arithe witu. Twahoya turirikanwo ni mwene thayu, twahoya turirikanwo ni mwene gikeno, twahoya turirikanwo ni mwene uhotani. Ngai uria tuhoyaga na akaigua, atuhonokie matu maitu matuike ma kuigua Ngai, atuhonokie tukorwo turi andu ehokeku mikire-ini itu ya maundu, tukorwo turi ehokeku wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itikira
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya wĩhokeku. Ĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra. Ona niĩ njĩtĩkĩre na njigue, nigetha Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũhonokanio wonekane thĩinĩ witũ. Kũhonoka kuonekane thĩinĩ witũ. Nĩtũrutĩte ũira, nĩtugĩte maũndũ manene na kanua, no ngoro citũ nĩimenyaga nĩ maheni ũguo tũroiga. Ngoro citũ nĩimenyaga wĩhokeku hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeku wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ rekei wonekane. Nĩndĩratuĩririe ndĩrona kwĩhokeka nĩ itunda rĩ goro mũno, na nĩ itunda rĩtaheanagwo nĩ mũndũ, rĩheanagwo nĩ Ngai we kĩũmbe. Nĩndĩrarũthĩrĩirie ndĩrona kwĩhokeka nĩ ithaga rĩa andũ arĩa maroimbũra na makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩrakorire nĩ ithaga rĩa goro mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka nĩ ithaga rĩa goro mũno, na rĩtionekaga na maitho ma mwĩrĩ na thakame. Ngai ndeithia na ũhumbe ithaga rĩrĩ rĩa kwĩhokeka. Andũ rĩrĩa mahutĩrio ũhoro wa kwĩhokeka, aingĩ mataraga nĩehokeku na icunjĩ cia 10, aingĩ magatara nĩehokeku na fast fruit, tondũ nĩ mwĩhokekete mũno na maruta nĩ mwĩhokekete biũ. No ndũrĩ mwĩhokeku na mwĩrĩ ũcio waku. Mwĩrĩ ũcio waku ndũrĩ ũrehokeka naguo complete ũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai. Ndũrĩ ũrehokeka na meciria macio maku, meciria maku no mathũku. Ũguo nĩ ũrabatarania ũhonokio. Nĩ ndĩrabatarania honokio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhonokie Jehova, amu andũ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku. Amu rĩ, andũ ehokeku nĩ ahuku thĩinĩ wa ciana cia kĩrĩndĩ. Tũtirehokeka harĩ ciana ici tũnengeretwo nĩ Ngai. Tũtirehokeka harĩ ciana cia kĩrĩndĩ ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ tũrehokeka mĩkĩre-inĩ ya maũndũ marĩa megũtũma andũ mamenye tũrĩ ehokeku. Tarĩu ingiuga nĩ ngũruta list ya andũ arĩa mehokekete na fast fruit, ya andũ arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10, ya andũ arĩa mehokekete na sadaka ciao, ya andũ arĩa mehokekaga na love offering na sacrifice ya mĩthemba yothe, ũngĩona namba ĩkĩongerereka. Ariũ na arĩ ithe witũ, indo nĩ twĩhokekete nacio, no tũtirehokeka na mĩĩrĩ ĩno itũ kũmĩhotha moko-inĩ ma Ngai, nigetha tũtuĩke aigua Ngai. Taririkana afarisai na andĩki marũa mehokekaga kwĩhinga kerĩ kiumia na makaruta ũira, na mathiĩ thunagogi makegũtha gĩthũri, makera Ngai, niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwĩhia mwĩtie mbia cia igoti, tondũ kuorotana kwarĩ thĩinĩ wao. Na nĩkĩo matũraga morotaga Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tĩ nĩ arahonania nginya mũthenya wa Thabatũ, tondũ matiarĩ ehokeku na matiarĩ aigua Ngai wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Megũthaga gĩthũri, nĩ twĩhingaga kerĩ, nĩ tũrĩaga gĩathĩ, na nĩ twĩhokekaga nginya na icunjĩ cia 10, nĩ tũrutaga terere, nĩ tũrutaga thuu, nĩ tũrutaga nyoni cia mĩthemba yothe, ona bitharĩ moigaga nĩ marutaga. Bwana asifiwe sana. Nĩma
maruta-inĩ rĩ andũ nĩ marehokeka no timo marahaka Ngai. Ngoro ĩno yaku nĩwe ĩrahaka Ngai, ngoro ĩno yaku nĩwe ĩrakenia Ngai, wĩhokeku ũyũ nĩguo ũrakenia Ngai. Hakĩrĩ bata wa kĩ? Wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩa 10, wĩhokeke na first fruit, wĩhokeke na sacrifice, ucoke mũtondo-inĩ wa ũmaraya, wa ũtharia, wa ũhinga, wa ũici, wa ũtunyani, wa ũhahami. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhonoka na nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Tũtungate Ngai ũrĩa we, tũtungate Ngai ũtarenda itherũ. Ukiui ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, si unajua na unajijua. Ukiui meciria maku ũrĩa matariĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ukiui mĩkĩre yaku ya maũndũ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre, tũraikara tũtegetwo ũrĩa tũkũhunjia twĩna Reverend Lecho, nigetha andũ meke kĩndũ gĩtagwo copy pasting nginya na hunjia. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ wĩhokeku nĩ wathirire thĩinĩ wao, matirĩ na ndũmĩrĩri cia Ngai aingĩ ao. No kona tũgĩtũmĩrwo ona pastor witũ rĩ arahunjia ũguo mũrahunjia exactly, nginya na thomire maandĩko macio mũthomire ũgakira. Tondũ tũtirehokerwo ndũmĩrĩri cia Ngai, tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Na kĩndũ gĩa gũcopy paste kĩhana original ndũngĩtaũkwo, tondũ andũ arĩa aigua Ngai nĩ aninũku, tondũ andũ arĩa ehokeku nĩ aninũku. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakũhe ũhoro wa ahunjia nene. Ona niĩ ndirĩ mũnyinyi, ndũgeciragie atĩ ndĩ mũnyinyi. Kwanja niĩ ndĩ international preacher. Tondũ rĩu angĩkorwo njikarĩte haha rĩ ndĩrakĩhunjĩria andũ me UK. Kwani Milka Gitau uko wapi? Si uko UK? Bwana asifiwe sana. Lois Muthoni uko wapi? Haleluya. Gathoni kwani uko wapi? Gathoni my friend yu tangĩihũria nyama mũkuharĩ kamũrecirie kũ? Haleluya. Ndirĩhũthagĩra arĩa nene, ndirĩhũthĩraga arĩa moĩkaine. Hata mimi sio kijana mdogo, no Ngai andeithie nduĩke mũigua Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nduĩke mwĩhokeku. Tareke hũthĩre Grace Roman, pastor witũ wa kũrĩa Austria, senior pastor witũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church kũrĩa Austria, etagwo Grace Roman, senior pastor, na ndimwĩrĩgĩte mĩtambo-inĩ na ndĩrĩgĩte kũnjarĩria thĩinĩ wa kũrĩa Qatar, etagwo Eric. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũgũcokanĩrĩra ihinda rĩtathiĩte mũno, nĩtũgũcokanĩrĩra. Na tarekei ndĩmwĩre, tarekei tũcokanĩrĩre tũgĩciria gũtungata Ngai. Andũ nĩ manacokanĩrĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no tarekei tũcokanĩrĩre na tũgĩe na meciria ma kwamba kũmathia kiugo kĩa Ngai, ma kwamba kũmathia ũnene wa Ngai witũ, ma kwamba kũmathia wĩhokeku wa Ngai. Tũcokanĩrĩre tũgĩciria ũrĩa tũgũtega matũ ma kũigua Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya wĩhokeku wa Ngai nĩ ũrabatarania. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhokeka na mĩĩrĩ ĩno, nĩ kũrĩ andũ matangĩhokeka na maitho maya, nĩ kũrĩ andũ matangĩhokeka nginya na mũiguĩre wa maũndũ.
nĩ kũrĩ andũ matangĩhokeka ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũnenehagĩra meciria makwa mũno, ona ũtukũ rĩrĩa njũkĩrire Ngai akĩhe na mũgambo mũnene mũno. Nĩ ngũiguaga ũndũ ũcio kĩarama mũno ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ngũiguaga ũndũ ũcio kĩnenehera ngoro yakwa mũno. Ngera Ngai ndeithia na ũhe kwĩhokeka na ngoro cia atumia aya na ngoro cia athuri aya. Ndeithia na ũhe kwĩhokeka na wĩra ũrĩa ũhete. Ndeithia na ũhe gũkũigua na gũgwathĩkĩra mũno, na ũhonokie kũrĩ itana kũigua Mwathani, kũrĩ itana korwo ndĩ mwĩhokeku. Ngai honokia. Ngai thara ũhonokie. Na nowe ũngĩhota kũhonokia kwaga kwĩhokeka. Nowe ũngĩhota kũhonokia kwaga gũkũigua Mwathani. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Tarĩu mathaa maya ma thaa 10 makorwo me maritũ mũno kũrĩ andũ arĩa tũringithanagia mathaa. No nĩ ũkoraga mũndũ nĩ mwĩhokeku ithaa rĩu rĩa thaa 10 nĩ okĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũthaithi Ngai. Nĩ okĩra nĩ tondũ nĩ mũigua Ngai. No ngoro yake ti theru. Hakĩrĩ bata wake wa gũtetero waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ aigua Ngai na andũ ehokeku marabatarania in our midst, nigetha Jehova Jireh atwarane hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei twĩhokeke, rekei tũtuĩke aigua Ngai nigetha tũhonokio nĩ Jehova mwene hinya. Ngai ndeithia gũtuĩka mwĩhokeku. Ngai ndeithia kũrongoria kiugo gĩaku. Ũmenye ndanaigua kiugo kwĩhokeka meciria magathiĩ mbeca-inĩ. No nĩ ndataũkwo nĩ ndĩrabatara kwĩhokeka na ngoro ĩno. Nĩ ndĩrabatara kwĩhokeka na mwĩrĩ ũyũ. Igũrũ rĩa ciana iria tũnengerete cia kĩroho nĩ ndĩrabatara kwĩhokeka. Nĩ ndĩrabatara gũkinyia irĩithia rĩirĩ Mwathani. Nĩ ndĩrabatara kũigua mũgambo waku. Ngamenya ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Ngai honokia. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Aya mehokekaga mathaa-inĩ maya. Marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhonokie. No twage maũndũ maingĩ Ngai. No tũteithie kũhonoka na meciria. No tũteithie kwĩhokeka na meciria. Tũteithie kwĩhokeka na ngoro ici citũ. No tũteithie kwĩhokeka na mĩĩrĩ ĩno. Nĩ twĩgũthĩte gĩthũri atĩ tũrĩ aruti nyũmba-inĩ yaku. Tũrĩ aheani. No twethwo mwena-inĩ wa wĩhokeku wa mwĩrĩ tũtironekana. Twethwo mwena-inĩ wa andũ arĩa aigua Ngai tũtironekana. Ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ tũgũkĩra. Ona list wĩnayo, yũrĩa ũrutaga 10%, yũrĩa ũrutĩte first fruit, yũrĩa ũrutĩte love offering, no ndũrehokeka na mwĩrĩ ũcio, na nĩguo bataranĩtie tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ batiĩ gũikara ĩ theru. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Thaburi 12. Kwaragio o ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ,
gukario gukianjanjanagwo na miromo na andu mari ona ngoro igiri. Ngai ni mwihokeku. Kunyitanaga andu eri macirire wira wa Ngai na kuri mawihitagira makoiga gutigira ikigongona ni kiagwa mutinjui mwanyonete utuku guithia. Bwana asifiwe sana. Andu maragio maundu maria matarimo, maragia nginya makanoga iromo. Bwana asifiwe sana. Makajia gukianjanjanwo na miromo, ukona no iromo iraina uguo tahana akihoya kigongona-ini, akiurio kana we ukire kanitha wi muriu hana. Bwana asifiwe sana. Akiuga ni ruo rwa ihoya. Ngai witu ni mwihokeku ariu na rithe witu. Rekei tutige gukorwo na ngoro igiri wira-ini wa Ngai. Rekei tutige gukorwo na ngoro igiri utungata-ini wa Ngai. Ni kuri andu mangiukira makore githiri ndari hau makene muno. Na riria Ngai witu aranjaragiria uhoro wa security, tanakinya kesha ya Friday na tuima kesha niko makada makire to Ngai agikuguriria maundu maria mariho niko makonge maka. Na Saitani ndari hindi atuthugundagira wega. Saitani ndari hindi atubangagira wega ariu na ari a ithe witu. Ikundi cia hoi mihianano gutiri hindi ikubangagira wega na itiri hindi ingibangira wega ni. Bwana asifiwe sana. Na andu maiganagirira igenyo, andu maragia maundu maria matarimo, gukario gukianjanjanagwo na miromo na andu mari ona ngoro igiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni athuire kwenyurirwo ngoro ariu na ari a ithe witu. Mwathani ni athuire kwenyurirwo ngoro ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Arahuka unengera Mwathani Ngai ngoro yaku yothe. Arahuka unengere Mwathani Ngai mwiri uyu ni tondu ni hekalu yaku, ni hekalu yake. Sorry, Mwathani arogocwo. Kamuraini ga gatatu karoiga atiriri, miromo iyo yothe yanjanjanaga Jehova aromitinia, ona ruo rurimi ruu rwaragia na mwigugumo. Bwana asifiwe sana. Miromo iyo yothe yanjanjanaga Jehova aromitinia ni kiugo kia Ngai, ona ruo rurimi ruu rwaragia na mwigugumo. Ureciria ni andu igana megugumaga nigetha maguithie wira wa Ngai? Miromo iyo yanjanjanaga Jehova aromitinia, yanjanjanaga igatungana kofi-ini, sapa-ini, dina-ini. O mundu akianjanjana miromo kugeria guthukia na kuhukia wira wa Ngai uri uhoti. Jehova arotinia miromo iyo. Bwana asifiwe sana. Ona rurumi rwaragia na mwigugumo rwiguthaga githuri, ti gutigira wira uyu ni wahuka. Mwathani Ngai arotuteithia. Jehova aromitinia. Tareke tuthome kamũra-inĩ gaka na ũigue ũrĩa meganaga na rũrĩmĩ rwao
na nĩngũgũtarĩria no ririkane twĩ mahoya-inĩ. Ici nĩ ciugo cia gũthaithana. Mũmenyerete mahoya marĩa mũmenyerete no nĩ ndĩmũtarĩria tofauti ya mahoya na hĩndĩ ya mahoya maya na hĩndĩ ya mahoya maya. Na Ngai ũtũteithie no tũhe ihinda. Nĩ ũrĩa mũigĩte atĩrĩ kamũra-inĩ ga kana thĩinĩ wa Thaburi 12 kwanjĩrĩria ĩmwe, Psalms chapter number 12 verse 1 na rĩu twĩ verse 4. Nĩ ũrĩa mũigĩte atĩrĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩruo tũrĩhotanaga naruo, nĩruo tũrĩhotanagĩra naruo. Mĩromo ĩno twĩ nayo no itũ, mwathi witũ ũkĩrĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ ndĩkwaria kiugo no nginya kĩrĩhinga. Ndehĩtĩra ng'ania nĩ ngũmũnina no nginya ndĩmũnina. Rũrĩmĩ atĩ nĩ ũrĩa mũigĩte atĩrĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩruo tũrĩhotanagĩra naruo. Ithuĩ twĩ kũ-decide ũndũ nĩ twa-decide. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩkwĩhĩta nĩ ndehĩta, ndĩkuga nĩ ndoiga ai, ndĩkuga nĩ ngweheria gĩthirĩ nĩ ngũmweheria. Haiya nĩ rũrĩmĩ na nĩ rũtinio, nĩ rũgũtinio nĩ Ngai mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa mũigĩte atĩrĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩruo tũrĩhotanagĩra naruo. Mĩromo ĩno twĩ nayo no itũ, mwathi witũ akĩrĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tiga kũmakio nĩ andũ aya manjanjanaga magĩgũcirĩra ũru. Tiga kũmakio nĩ andũ aya mendaga kũhotomia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Jehova nĩ amahonokie. Jehova nĩ atũhonokie kũrĩ o. Ngai nĩ atũtigithũkanie na roho wa kĩgeranio kĩritũ, igerio iritũ. Ngai nĩ atũtigithũkanie na roho wa ũgũta ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũtigithũkanie na njĩra itangĩmũgocithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũthenya wa Friday gwakĩa tũgĩthiĩ Kesha, mũgambo wa Ngai nĩ ũiguĩkaga na nĩ ũtaũkĩkaga mũno. Na kwĩhokeka ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai arakwĩra wĩhokeke thĩinĩ waguo. Ngai ndathamaga thĩinĩ waku na nĩ atwaranaga nawe. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ tũkĩgwa marima nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka na mũgambo wa ithe witũ. Nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka na kũigua Ngai. No Ngai nĩ akoragwo agwathĩte. Ngai nĩ akoragwo arĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ ũrĩa mũigĩte atĩrĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩruo tũrĩhotanagĩra naruo. Mĩromo ĩno twĩ nayo no itũ, mwathi witũ akĩrĩ ũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wĩra wa Ngai mwehĩtĩra. Nĩ ndungata na ngombo cia Ngai mwehĩtĩra. Nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ mwehĩtĩra. Ko toĩ andũ aya ti arĩa mwaciaranĩirwo nao. Nĩ magarũrirwo na makĩheo rĩtwa rĩngĩ kwanyu mũciĩ matahetwo. Aya nĩ wagarũrĩirwo rĩtwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa andũ makũĩ kwanyu tiguo igũrũ rĩkũĩ.
Uguo kihumo giaku gikwihitira iguru riraruthiria rikona ni ndungata yakwa irehitirwo. Mwathani arogocwo. Andu akwa nyuma gikwaririra iguru riraruthiria rikona ni ndungata yakwa iraririro. Urogia na hinya, norogia na thayu, norogia na gikeno ni tondu uri ukuhonoketie ni Jesu Kristo. Ndirogia na hinya na ndirogia na thayu ni tondu uri uhonoketie ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Muruiyurwo ni wega no tugi wa Ngai ariu na ithe witu. Gikeno kia Ngai kirogia iguru rianyu na mutuike andu ehokeku kuna na wira wa Ngai. Mutuike andu ehokeku kuna na mĩĩrĩ ĩno yanyu. Twihokeke na mĩĩrĩ ĩno itu, twihokeke na meciria maitu, nigetha twihokerwo utungata mweru. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 5. Tondu wa uria athĩni magomagio, ningĩ tondu wa gũcaya gwa acio anyamarĩ, rĩu nĩngũkĩarahũka, nĩguo Jehova ekuga. Uria ũtũire atembagwo, ngũmũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Uria ũtũire atembagwo iromo, ũtembani iromo ũguo, Jehova Jire aroiga gũkũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Ni njui wanatembanĩrio iromo ni aria muwaine nao. Ni njui wanatembwo na wanatuo mata, ona wanatuo mĩnyĩrĩ. Jehova ni egũtũiga harĩa hatarĩ ũgwati, ariũ na arĩ a ithe witũ. Wananyũrũrio nĩ inyuĩ mathainũ na agagũtua mata, kana nĩ inyuĩ sisters in law na inyuĩ brothers in law, ona arĩa mũciaranĩirwo nao managũte. Katiguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Ati uria ũtũire atembagwo, ngũmũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Haha ũigĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondu ũtũire ũtembagwo, hatirĩ ũgwati ũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ni njũĩ ũtũire ũtembagwo nĩ mũthuri ũcio waku iromo. Ũtũire ũtembanagio iromo nĩ tondu waku. Ni njũĩ ũtũire ũtembanagio iromo nĩ mũtumia ũcio waku. Ũtũire ũtembanagio nĩ kũrĩa ũhikĩte na kũrĩa ũhikanĩtie. Jehova egũkũiga haraihu, harĩa hatarĩ ũgwati. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Na rĩmwe Ngai nĩekĩraga kiugo gĩake matũ-inĩ makwa, ngaigua ona ta hatarĩ handũ ta hau ta handĩkĩtwo ũguo. Ngoria hatirĩ handũ ta hau, na nĩ ndĩ ngarari. Ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twaririo rĩmwe tũgĩthiĩ wĩra na Revelation, ngĩĩrwo Revelation aca gũtirĩ, ndĩ ngari-inĩ anga hatirĩ ũndũ ta ũcio. Akĩnjũria ũndũ ũrĩkũ, ngĩma niĩ nĩ mũgambo ndaigua, wanjĩra he kiugo kĩritũ kĩhana. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega tondu ngianaga na mũnyũmbi na nĩoĩ ndĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩngũkĩarahũka, nĩguo Jehova ekuga. Atĩ rĩu nĩngũkĩarahũka niĩ Jehova, ũrĩa ũtũire atembagwo, ngũmũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Ũrĩa ũtũire ũtembagwo, ũrĩa ũtũire anyuagwo atuagwo mĩnyĩrĩ, ngũmũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Ũrĩa ũtũire ũnyũrũrĩtio, Jehova akũigĩte handũ hatarĩ ũgwati. Jehova akũigĩte handũ tangĩkinyĩrĩka. Nĩ njũĩ nĩ ndũire ndĩ kĩmene kĩa andũ aitũ. Nĩ ndũire ndembagwo iromo na ngatuo mĩnyĩrĩ. Jehova etĩkĩra kũnjiga harĩa hatarĩ ũgwati. Ndũire njiragĩrwo ũru nĩ athuri arĩa ndakararirie mĩkĩre yao ya maũndũ,
ni atumia arĩa ndakararirie mĩkĩre yao ya maũndũ, ni anake na airĩtu arĩa ndakararirie mĩkĩre yao ya maũndũ, matũire mandembaga iromo, matũire manyuaga mĩnyĩrĩ, matũire manyũrũragia. No Jehova nĩ thengiũ tondũ nĩ wa confirmĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũnjiga harĩa hatarĩ ũgwati, nĩ ũkũnjiga harĩa hatarĩ mũtino, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũire ndembagwo nĩ tondũ wa wĩra waku. Hana atũire atembagwo nĩ Penina nĩ tondũ wa nda yake. No rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama wahingũrire nda ya Hana, mĩnyĩrĩ ya Penina ĩgĩthira, gũtembanio kwa iromo kwa Penina gũgĩthira, tondũ we nĩwe Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũtembetwo mĩaka mĩingĩ, nĩ ũtuĩtwo mĩnyĩrĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ ũtuĩtwo mĩnyĩrĩ mĩaka mĩingĩ, na Ngai nĩ Ngai. Ndũkamake, ũyũ mũthamaki wa thamaki ũyũ twendete egũkũiga harĩa hatarĩ ũgwati tondũ nĩ Ngai. Ũyũ mwene thayũ na mwene riri egũkũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Reke atembani maikare o matembanĩtie iromo, reke maikare o magĩgwĩciragia ũru, o magĩgũthugundagĩra ũru, no matirataũkwo na matiramenya mwene kũhonokania nĩ akũnyitĩte guoko, mwene riri nĩ akũnyitĩte guoko, mwene ũhoti nĩ akũnyitĩte guoko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na agakũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Ndũrĩ mĩtino gũtũngana nayo ya kuoherio njĩra-inĩ, ndũrĩ kũragwo ndũrĩ gũthira, ona ndũrĩ ũgwati ũkuona, tondũ acio maratembania iromo nĩ tondũ waku, acio maragũtua mĩnyĩrĩ na makaigua ta mangĩũraga nĩ tondũ waku, nĩo megũkua, na Jehova nĩwe ũgũtinia mĩromo yao, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tiga gwĩtigĩra, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kũrwo nĩ thayũ, nĩ ũrĩa wanatembanĩrio iromo mũciĩ-inĩ ũcio wahikire. Ũcio mũthuri ũkũhikĩtio na ndaheaga aciari aku gĩtĩo, ona ndonaga tarĩ aciari, amarumaga ũrĩa ekwenda. Ũcio mũtumia wahikirie ndonaga aciari aku tarĩ andũ, amarumaga ũrĩa ekwenda. Ndũkamake nĩ mĩnyĩrĩ ĩrĩa ũtuĩtwo, ndũkamake nĩ iromo ũrĩa itembanĩtio. Jehova nĩ egũkũhonokia na akũige handũ haraihu, handũ tangĩkinyĩrĩka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai honokia na ũnjige handũ haraihu, handũ hatarĩ ũgwati, harĩa hatarĩ ũgwati. Ngai njiguĩrĩra tha, ũnjige harĩa hatarĩ ũgwati. Nĩ ndembanĩtio ihinda inene, nĩ njirĩrĩirwo ũru ihinda iraihu, no honokia. Njiguĩrĩra tha, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. We mwene riri, we mwene ũhoti, we mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ wonete ũrĩa ndembanĩirio iromo, nĩ wonete ũrĩa nduĩtwo mĩnyĩrĩ. No nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ wahonokia gĩkuũ-inĩ, nĩ wahonokia muoyo wakwa ũgwati-inĩ, wathara wa njiga harĩa hatarĩ ũgwati. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũnene wa nene, we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we Ngai wa igũrũ. We ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Athĩni aku nĩ magũmagio mũno nĩ maũndũ, nĩ ũiguĩte mũcayo wa ciathĩni, nĩ ũiguĩte mũcayo
wacio maranyamarĩka. Nĩ ũiguĩte gũcaya kwa acio nyamari? Nĩ ũiguĩte mũcayo? Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũconfirmĩra atĩ rĩu nĩ ũgũkĩarahũka. Nĩ ũkwarahũka nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũrũĩrĩra mũcayo-inĩ ũyũ. Ithuĩ tũrĩ athĩni a mbara, tũtingĩhota kũrũa, tũtingĩhota kwĩyũrĩria. Tũrĩ athĩni o gitĩri, tũtingĩhota kwĩgitĩra Mwathani. Tũtingĩhota kwĩyũrĩria ũndũ ona ũrĩkũ. No nĩ ngatho Ngai wa igũrũ nĩ gũtũconfirmĩra atĩ nĩ ũkwarahũka. Nĩ ngatho Jehova nĩ kuga nĩ ũkwarahũka. Ũguo tũtũire tũthinĩkanagio na tũtembagwo, ũtũige harĩa hatarĩ ũgwati. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo tũraria ũhoro wake. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai iria ciĩhokagwo nĩ andũ ti Ngai, Ngai cia mĩhianano. Ngai cia rĩũmba cia kũmbwo na mahiga. Ngai cia gwakwo na plastic ti Ngai. Ngai cia gwakwo na mbaũ ti Ngai. Ngai cia gũcoro icio mũcoraga mũkaiga thingo-inĩ ti Ngai. Nĩ kũrĩ na ũmwe mũtũra muoyo ũtarabatarania acorwo rũthingo-inĩ rwa nyũmba. Ũtarabatarania aigwo kona-inĩ harĩa hatũgĩru mũno nyũmba-inĩ yaku, harĩa ugaga ha gũtũgĩrio. Ũrabatarania aigwo ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Jehova mwene hinya nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai mũiguatha, Ngai mwene ũhoti. Ngai ũyũ tũmĩte tũmenye nĩ tũratembanio. Nĩ tũtembanagio nĩ our neighbors. Nĩ tũtembanagio nĩ arĩa tũciranĩirwo nao. Nĩ tũtembanagio iromo nĩ arĩa tũrutaga mawĩra nao. No we wĩ Ngai ũhonokanagia. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai ũhotanaga. Wĩ Ngai ũiguaga tha. Wĩ Ngai ũgũtũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manatembania kanitha makenda kanitha ũng'aũke. Nĩ kũrĩ andũ manacirĩra wĩra wa Ngai ũthire. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ woiga nĩ ũgũtũiga handũ harĩa hatarĩ ũgwati. Nĩ ũgũtũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Ngoro ici cia andũ aku cianathinĩkanio. Andũ aya manathiĩ gwetha ũteithio makanitha-inĩ magathinĩkanio. Managa kũrutĩrwo magongona nĩ gũthinĩkanio nĩ tondũ matirĩ na hinya na matiũĩkaine. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ woiga nĩ ũgũtũiga haraihu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatandatũ ũigue Jehova witũ ndaragia matũhũhũ. Ngai witũ aragia ciugo thuranĩre. Ngai witũ ciugo ciake nĩ nyima, itihana citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai oiga nĩ egũtũiga harĩa hatarĩ ũgwati, ũguo nĩguo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo Jehova Jireh oiga nĩ ekwarahũka, ũguo nĩguo egwĩka. Oiga nĩ ekwarahũka, nĩ ekwarahũka. Bwana asifiwe sana. Ngai oiga nĩ ekwarahũka igũrũ rĩaku, nĩ ekwarahũka. Tondũ ciugo cia Ngai witũ nĩ thuranĩre.
ucio niwe Ngai uria turaria horo wake. Ciugo ciake ni thuranire na kiugo giki ni kinene tondu ni kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Zaburi 12 kamuraini ga gatandatu. Ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire na hau uge amen. Ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire, itherete ta fedha iria ithereirio kirugutiro-ini ikanyururuka thi, fedha ikembetio maita mugwanja, fedha ikembetio maita mugwanja. Uguo niguo kiugo kia Ngai witu gitariĩ. Ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire. Uguo iganie kuhotana ugwati-ini ni ekuhotana. Oiga tutiekua ni tugutura muoyo. Oiga na watembanio iromo ni egukuiga handu haraihu hatari na ugwati. Uguo niguo egwika tondu ni Ngai. Uguo niguo Jehova egwika. Noguo niguo Ngai egwika tondu Ngai witu ni Ngai. Ciugo cia Ngai uyu ni ciugo thuranire. Ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire. Ciugo cia Jesu Kristo ni ciugo thuranire. Ciugo cia Roho Mutheru ni ciugo thuranire. Uguo ciĩranĩro cia Ngai witu ni na amina. Waigua kiuga ni egutuiga haria hatari ugwati. Uguo niguo Ngai uyu egwika tondu ni Ngai. Ni egutuiga haria hatari na igeranio na haria hatari na kigeranio na haria hatari ugwati. Jehova niguo egwika. Ngai tuige haria hatari ugwati, tuige haria hatari kigeranio, tuhotanire igeranio-ini riri, tuhotanire kigeranio-ini giki, tuhotanire kigeranio giki kia mathina Mwathani giki kironeka mbere itu. Tuhotanire ni tondu ni uri hinya. Tutigithukanie na roho wa uhinga, tutigithukanie na roho wa andu aya matutembaga na andu aya matutuaga menyere. Tutigithukanie naguo Mwathani tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti. No ratwika uu ni tondu ciugo ciaku ni na amina na ciugo ciaku ni thuranire, we Jehova munene wa ita. Ngai witu ni ari tha nyingi. Ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire, itherete ta fedha iria ithereirio kirugutiro-ini ikanyururuka thi, fedha ikembetio maita mugwanja. Ni uri itheretio fedha ino haria kirugutiro-ini kia mwaki, haria mwaki uhurutagirwo wa gutheria fedha, ikaiyuririra wega, ikanyururuka wega itheru, icungitwo na igakembwo maita mugwanja. Uguo niguo ciugo cia Jehova itariĩ tondu ni thuranire, itherete gukira fedha ino, itherete gukira kirugutiro-ini kiria kia mwaki. Kiugo kia Jehova ni kiugo githuranire. Ngai tuiguirire tha, Ngai tuhotanire, Ngai turirikane. Ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire, itherete ta fedha iria ithereirio kirugutiro-ini ikanyururuka thi, fedha ikembetio maita mugwanja, fedha ikeretwo maita mugwanja, fedha icungitwo maita mugwanja. Uguo niguo ciugo cia Jehova itariĩ ni tondu ni ciugo thuranire na ni ciugo theru ona gukira fedha iyo.
nĩ ciugo iringithanĩtio na ũtheru wa betha ĩyo nĩgetha mũndũ wa thĩ anyite na ataũkwo. Ngai mwene thayũ na Ngai mwene riri, ciugo ciake nĩ thuranĩre. Ngai mwene hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, ciugo ciake nĩ thuranĩre. Na Ngai ndaragia matũhũhũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia matũhũhũ. Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ oiga nĩ kũrathima na ndericũkagwo. Ngai witũ oiga nĩ kũnina na ndericũkagwo. Ngai oiga nĩ kũiga harĩa hatarĩ ũgwati, nĩ kũiga harĩa hatarĩ ũgwati na ndericũkagwo. Ngai oiga ona watembanio iromo ũkũigwo harĩa hagĩrĩire, ũguo nĩguo Ngai egwĩka, nĩ tondũ nĩ Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Thayũ na hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩakwa, tondũ ndataũkwo na nĩ ndamenya atĩ Ngai ũyũ nĩ ekũnjiga harĩa hatarĩ ũgwati. Nĩ ndakena na nĩ ndataũkwo Mwathani, nĩ kũmenya ciugo ciaku nĩ thuranĩre, nĩ kũmenya ciugo ciaku nĩ irĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na ciugo ciaku ikoragwo irĩ thuranĩre kũrĩ arĩa matarĩ na ũhinga na arĩa mehokekaga wĩra-inĩ waku Mwathani. Andũ arĩa ehokeku, reke tũtuĩke amwe, tũtige kwagwo ho wĩhokeku-inĩ waku. Reke tũtuĩke amwe arĩa megũkorwo makĩigua uge waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũratwĩra andũ arĩa igua Ngai nĩ aninũku, no Ngai twamũre tũtuĩke a gũkũigua. Ngai nyamũra nduĩke wa gũkũigua. Ngai nyamũra nduĩke mũndũ mwĩhokeku, tondũ ndirĩ mwĩhokeku maitho-inĩ maku. Ndirĩ mwĩhokeku maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndirĩ mũigua Ngai tondũ ndiathĩkagĩra Ngai. Ngai honokia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ngai honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndirĩ mwĩhokeku kũrĩ andũ atanamahĩtĩria. Ona to ũkona na heana wrong information, Ngai ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ngatho nĩ kũmenya ciugo ciaku nĩ thuranĩre. Nĩ ngatho nĩ kũmenya itherete ta betha ĩrĩa ĩthereirio kĩrugutĩro-inĩ ĩkanyũrũrũka thĩ, betha ĩkembetio maita 7. Nĩ thengiũ Ngai, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ mwene kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ ũgĩthuranĩire ũgĩkĩaria. Warĩirie ngoro yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ngai honokia. Ndiĩkĩte maũndũ mega ma gũkũgocithia kana ma gũgũtĩithia, no honokia. Nduĩke ngombo njĩhokeku, nduĩke ndungata njĩhokeku, nduĩke mũndũ mũigua Ngai, ndige gũtaranĩrio na aya maninũkĩte. Ngai honokia. Honokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matuĩke andũ a gũkũigua na gũgwathĩkĩra, na matuĩke andũ ehokeku. Nĩma twanarĩrio ũhoro wa kwĩhokeka, tũgacoka mbeca-inĩ, tũgacoka mathabu-inĩ, tũgacoka mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũraria ũhoro wa wĩhokeku wa mĩĩrĩ ĩno, ũraria ũhoro wa wĩhokeku wa ngoro ici na meciria maya, tondũ nĩ ciagĩte kwĩhokeka. Nĩ irecirania ũru ndagĩka na ithaa, ngoro ĩgathugunda maũndũ ma waganu tondũ ti njĩhokeku. Mwĩrĩ ũkaingĩra maũndũ-inĩ ma waganu nĩ tondũ mwĩrĩ ti mwĩhokeku. Ngai tũteithie kwĩhokeka na ciĩga citũ cia mwĩrĩ. Ngai tũteithie kwĩhokeka
na kuhunjia na mĩĩrĩ ĩno. Tũteithie Mwathani tũkũigue na matũ maitũ na twathĩkĩre mũgambo waku. Ngai twehererie maruo na mathĩna, ona twakorwo nĩ tũtembanĩtio Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa twĩrwo gũtũiga harĩa hatarĩ ũgwati. Mwathani tũige harĩa hatarĩ ũgwati. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Mathaithana maitũ Ngai maigue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Wee wĩ mũigua tha, njiguĩrĩra tha. Wee wĩ mũhotani, hotanĩra. Kũrĩa tũigĩirwo mĩtego nĩ Saitani tũtenderũke tũgwe tunĩkange magũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia kuo. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia kũrĩa guothe tũigĩirwo mĩtego. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtũhithĩte ndundu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twetĩkia nĩ ũtũigĩte harĩa hatarĩ ũgwati. Nĩ twetĩkia nĩ ũtũigĩte harĩa hatarĩ mĩtino. Nĩ ũtũgeretie njĩra ndaihu no ũgatũkinyia. To njĩra iria tũĩ nguhĩ cia shortcut. Jehova mĩtego ĩrĩa ĩigĩirwo kuo nĩ ũtũtegũrĩire. Nĩ ahoi mĩhianano na ago na aragũri. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ tondũ mĩtego ĩrĩa tũigĩirwo kũrĩa tũgeraga nĩgetha tunĩkange magũrũ, mahĩndĩ maitũ moinĩkange, tũtenderũke tũgwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania wĩ Ngai. Atĩ harĩa nĩho haigĩtwo mũtego mũgwe. Harĩa nĩho haigĩtwo ndaimono nĩgetha mũtenderũke mũgwe, munĩkange magũrũ. Wĩra ũrĩa mũraruta wage kũrutĩka. Ngai ũkaria ũgatũiga handũ hatũũgĩru, handũ hatarĩ ũgwati. Ũgatwĩragererai njĩra ndaihu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa magongona marĩa mothe marutĩtwo ma ndaimono njĩra-inĩ ciothe iria tũgeraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Na nĩma ciugo cia Jehova, nĩma ciugo cia Jehova nĩ ciugo thuranĩre. Mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo mũthuranĩre, ariũ na ithe witũ. Mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo mũthuranĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. He handũ twathiaga mũthenya wa Friday na Thursday. Ngai agĩtwĩra mũtikagere njĩra ĩyo. Hekĩtwo ũndũ mũnana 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 mũna. Na andũ arĩa mekĩte mamũtaimĩte ũguo. He ndaimono cigĩtwo hau cia mĩtino, cia mathĩna. Njĩra ũkangĩra Reverend Rachel nderwo tũtikagere njĩra ĩna nana. Tũgerere kũndũ kũna. No tũkumĩrĩra hau tondũ ũgwatirĩ wathĩtwo muonekane mũgĩũka. Ũguo ndaimono yona itimenyaga ititaũkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ tũkĩgera njĩra yarĩ ndaihu mũno. Kũndũ kũngĩ no kona ngari nĩ rastri-inĩ. No to nĩ Ngai wathanire ndĩngĩkwama. Tũkambata ũkahora. Tũkambata. Tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia ũrĩa twekaga. Ithaa rĩgĩkinya tũkamenya andũ no mararora ithaa. Ahoi mĩhianano, ndaimono no irarora ithaa. Ithaa rĩa kumĩra monithio tũkiumĩra. Tũkĩona meka atĩrĩ. Kagwathiĩ atĩa. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na tarĩkei ndĩmwĩre. Ũngiumĩrania ngoro na Ngai, waigua Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ira ndĩrathire handũ ndoima kanitha. Na ũndũ ũcio ũrarĩ Ngai-inĩ mũno. Ngai akĩnjarĩria ũtukũ wa Saturday. Wathiĩ handũ hana
ugukora mutumia na muthuri mena ngari na acio nio ng'ania na ng'ania na nio meka wondu muna na muna no kumakora metiranetie na ruthingo uguo haku na tondu makiwinde kanitha sandire ndirambata ihenya uhingurite gatirico kaigua no nga ndereba yake ai ucie kigongona-ini ndangiuka guku ni ndoka na ni ndaharagania mikire yanyu ya maundu kona ni mabia guitaruta tondu ciugo cia Jehova ni thuranire ciugo cia Jehova ni thuranire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haleluya teke tuthome kamũraini ka mũgwanja we Jehova niwe uri menyagirira uri marindagirira harĩ rũciaro rũrũ o nginya tene Jehova we niwe ni uri menyagirira ni ndingĩhota kwĩmenyerera Jehova niwe uri kumenyagirira we niwe uri menyagirirwo ni Ngai ni ndiri menyagirirwo ni Ngai Bwana asifiwe sana na mundu uri matuma kuigwa igwe saitani ye wira-ini na ndari handu ataraharuka no ndaratorania tondu ciugo cia Jehova ni thuranire kamũraini ka mũgwanja mbari ciothe gucangacangagwo ni aria aganu riria gũtũgĩrĩtio waganu gwa ciana cia kĩrĩndĩ mbari ciothe gucangacangagwo ni aria aganu riria gũtũgĩrĩtio waganu gwa ciana cia kĩrĩndĩ amen haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ rekei tũtongorio nĩ ciugo ici cia Jehova ciugo ici thuranire mũthenya na ũtukũ ndũrĩ hĩndĩ ũkũhĩngwo tondu Ngai nĩ Ngai angĩkĩaga gũtũrũĩrĩra rĩ ekũrũĩrĩra Ngai tũhonokie tũtuĩke hokeku biũ wĩra-inĩ waku harĩa tũtigarĩtie Ngai tũhonokie tũtuĩke aigua Ngai biũ harĩa tũtigarĩtie na twĩke ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai thayũ na ũtugi wa Ngai iroge igũrũ rĩanyu na waigua kiugo kwĩhokeka tiga gũcoka mbeca-inĩ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tondu tari twĩra-inĩ ya kũruta maciaro ma mbere icunjĩ tiga kwamba gũcoka mbeca-inĩ tiga kũgĩa na meciria mathũku tiga kuona ta ũracirithio wĩhokeku-inĩ wa kũruta ona ta ũracirithio wĩhokeku-inĩ wa waganu tondu mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũbataranĩtie igũrũ ti mbeca ibataranĩtie matu-inĩ ngoro ĩno nĩyo ĩbataranĩtie kwa Ngai witũ nĩyo Ngai abatairio nĩyo ti magongona ma ndirahũgĩ na ndutura na mandegwa na ng'ombe Bwana asifiwe sana ona makĩrutagwo ngoro ĩna bata ũthamaki-inĩ wa Ngai meciria maya mena bata gũgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu gĩai na ruo rwa kwĩhokeka twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai ndĩhokeke nawe wĩhokeke tũtuĩke andũ aigua Ngai mwathani arogocwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya Ngai cokera maandĩko macio wega kahora twaya gũkorwo ithuĩ nĩ twathoma narua no wĩ mahoya-inĩ hoya na ibuku rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Bwana asifiwe sana wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani rũcinĩ rũrũ uga thutha wakwa Jehova Ngai honokia nduĩke ngombo njĩhokeku nduĩke mũndũ mũigua Ngai ndigane na mawaganu ma thĩ ndigane na kuna mathani maku 10 Ngai honokia nĩ thengio nĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi wa honokia matigana na mehia na mawaganu mao rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra
nĩ thengio nĩ kũmandĩka ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Jesu we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ kũmahonokia. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha matũũrie wega-inĩ waku na marute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma kiugo kĩa Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũnyitanĩra kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ ũndũ wa mahoya marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nĩ ngatho nĩ andũ othe mokire kesha mũthenya wa Friday. Hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, wĩhokeku kũigua Ngai ciroge igũrũ rĩaku. Wathĩkĩre Ngai na ũtungate Ngai na ũtũũrie Ngai. Thayũ na ũtugi na ũgitĩri ci igũrũ ritũ, na tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩ na amina, na ciugo cia Jehova twathoma ũmũthĩ na twamenya atĩ nĩ thuranĩre, nĩ thengio, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩire ũgitĩri, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩire ũtonga, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩire gũtũhotanĩra. Ũhotani nĩ waku, nĩwe twĩhokete. Wega na ũtugi nĩ waku Ngai, na thayũ nĩ waku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, rũkorwo rwĩ rwa kumĩra mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Theophilus TV, rwĩmbo rũu rũkorwo rwĩ rũmwe nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Tumĩre kahora, tũkinyũkie kahora, tũrorete kũrĩa Gĩthũrai 44. God bless you. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana
mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo. Mwaki ukiura ta mbura andu othe makiuragwo, Ngai akimanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana muikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.